Onjoria aya arĩa mendagĩria nja wa thoko ĩno ya Kitengela nĩ maugĩte gũkinyanagĩria na rĩu nĩ mathiĩte hathara nene kumana na ũmomori ũyũ kũrĩa indo ciao ithũkangĩtio, makiuga atĩ nĩ makoretwo makĩrĩha thirikari ya kaunti ĩno ciringi 50 oro mũthenya. Kila asubuhi wanakujanga hapa saa 12. Tunauzianga pale nje hadi tupate riziki. Sasa wakati tunafika wanakuja wanatubebea vitu zetu. Oho nĩ macakaĩte kũhũrwo o ũndũ ũmwe na kũnyarirwo nĩ thigari cia kaunti ya Kajiado hĩndĩ ya ũmomori ũyũ. Wanabebea watu vitu kwa barabara na ndio wanauza wanakula. Watu wataenda wapi na wana vipanda huko ndani? Kahinda-inĩ o kau onjoria arĩa mendagĩria thoko-inĩ ya Kitengela nĩ matetetie thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa kwaga ũtungata mwega thoko-inĩ, ona thengia ya gũkorwo nĩ yũnganagia mbeca kuma kũrĩ onjoria. Drainage zina block, maji iko ndani, kwa hivyo watoe maji ya drainage nje. Kama ni mwangaza watuwekee mataa ndani, kwa maana tukiingia kwa hii soko usiku hakuna mwangaza. Kama City Council tunatoa hiyo pesa yote tunalipa council, kuna zile mambo hata wao wanastahili wawe wanatuangalia naye. Tunalipa choo 10. City Council nini? Kwa soko hakuna maji, wanastahili watuwekee maji. Taoni ya Kitengela ina makiria ma onjoria a mĩarĩro 500 na arĩa aingĩ ao maingatirwo kuma thoko-inĩ nene ya Kitengela mĩaka 2 mĩhĩtũku. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngigĩ wa Kinyanjui.